That's my reverend from Happy Church Ruiru na mundu gwitwo Akiarie Charles nawe gaikuona asante sana na Pastor Beula Elijah wikuria Kinangofu hamwe muno. Welcome Reverend Hosea Kariuki nenyu the muthini wa mutambo asanteni sana na tugithiaga na mbere rikana oturari gwikwirete tugwicokereria ri ni hinda riga ria gukunengeria muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 kana ciringi 100 ona kana bonathi ya ciringi 10 ikaro kinengagirio hari thini wa paybill ni 137171 account ni gwikira ndemwa K no gwikira ciringi cia 99 ukihotanira ciringi 300 ciringi 100 ona kana bonathi ya ciringi 10,000 koguo ni gukorwo nginengeria muhotani witu akioneka kahinda gatakiri kuraihu ni murengererie shekeri ciake ciringi 300 kana ciringi 100 akioneka mundu gwetwo Evans ukaiga wikuo watching beautiful teachings na mundu ugwetwo Jane gacoka ona wikuria mwena wa Thika ukaiga ni kura tunyitira uri na mundu ugwetwo Alekisanto na wikuria mwena wa Kakamega nikuo uragitwa mukira ukiri Reverend tukiaria uhoro wa mahoya ni chamoni ukunjira muhotani witoneka nigetha ndikumunengerie shekeri kahinda gatakiri kuraihu uhoro wa kuohanira tondu hore mwathani rituragia na tuohere mehia maitu ohagera aria batuhagia ri na ni gututariria uhoro ucio ngwenda wicirie uhoro wa unforgiveness it play a part iri kuhakinya ni mahoya kwaga gukorwo magicokio ndora ni na wina kirio kwenda gukorwo gituthomera no mbere ndaya mwiroreri reki kumenyithia ciigi Span Institute of Technology tondu no ugarure mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi gwikuria nayo umwandikithie kure mwana wa Span Institute of Technology college ya kiri wikure mwana wa Murang'a County hakuhi na town haria Keno hakuhi na Golden Palm Hotel guku mwana eguthomithio kuhituka kigeranio na ona gukorwo akiheo technological skills akauma ku ari njorua na kothire ciiko ni cia business cia engineering cia accounting fashion and design artisan na craft courses nicio ta welding ko gucinirira electrical ni wira wa thitima mechanical tailoring na kothi icio ciothe na arutani ni qualified na igeranio ni cia NEC intake ni rathi na mbere tha ici turaria nawe na gutigaire mieke minini muno ni marina hostel cia anake na airetu kugo ndukaige mwana mucio na mwana ucio nyitete D- no eke craft courses kure mwena wa Span Institute of Technology na muruto eyandikithia kothi ya miaka 3 aheagwo driving course free of charge mekuria Keno Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel we muciari na muruto no hure na beno nigetha wiyandikithie tugwe mga mieke itigarite minini 0708 734 848 0708 734 848 ni kuria mwena wa Span Institute of Technology na rurenda rwao ni www.spaninstitute.ac.ke magakiuga a hub of skilled hands and innovative minds rikana marihi ni mega ni mabacirire ni undu wa kwe kiumbe muciari na grade ni njega ona ngithie ku wina D- otogo ndakwira ni ugwika kindu gigwitwo craft courses koguo geria ukorwo ugikithie ku na waranirie nao nigetha ukorwo ugiki ugika kothi iria ugukienda tugagithie na mbere guku thiini wa Kameme TV tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo hinya wa mahoya tondu mahoya mebata oturia ngwirire miturire itu ikoragwo inyitirirwo ni mahoya tondu we are spiritual beings mere no gukoragwo igite mundu wa na thiini ndi mwitaga mundu wa na thiini na niwe tugaikara tukimumenyagirira no ndikinegerie muhotani witu shekeri ciringi 300 ciringi 100 hari thiini wa M-Pesa paybill ni 137171 account name ni K he account ni mugekira ndemwa K no gekira ciringi cia 99 ukwihotanira ciringi 100 ciringi 300 ona kana bonathi ya ciringi 10,000 nawe ugaikorwo ukiri muhotani witu wa ciringi 100 300 mundu ugwitwo Lilian Nyambura uria wihotaneire ciringi 100 na ni wega ndikimunengererie shekeri ciake Lilian we mwega kwega cio we kunyambura witu ndi mwana wa Naivasha handu hetagwo Karai Naivasha twi macambiki maingi muno hana atia gutire na uru mwana witu ni mwara huko wega cio ko uhuraga haswiri kwihangagia atia
Ni ndutaga wira wa gathoko gukerera andu nyeni kwendia tunyanya twaru uguo. Biashara yo ni njega. Iyo ndiumaga out of stock. No nginya andu mari. No gakigeria munyeka kuria mwena wa 13717 now. Geretie muno. Na niwe hotania ciringi 100 rimwe. Ngai. Igana rimwe. Kabisa. Ngai ndiagikena muno tondu ni ngwararamia kawira. Wararame. Niguo nari njige tumakara na tucirio cio uguo wira okinenehe. Yes. Eni. Thengio muno no tugeitharirie kuu Naivasha. Ni ngumageithia nawe ugeithie kihumo. Ngumugeithie muno ni njuri arakuigua. Ni ageithike hari ari. Asante. Thengio muno ucio ni mundu witwo Nyambura kuma kure mwena wa Naivasha na ngwirio nawe hari ari no ukorwo ugikihotanira tugacokereria tukiaria cigie mahoya na tukwaragia uhoro wa magiragiriria na gwenda kwanjia no cio wa unforgiveness thiini wa ibuku ria Mark 11:25 mariko maugaga atiriri na wona wathie nyumba-ini ya Ngai of course ni geria ndageria gutaura uthie ukuite kiheo giaku urugamite hau ri utanahotha ri uririkane kuri mundu mutaraiguithania I mean your brother kuri mundu mutaraiguithania Bible igatwira utige kiheo kiu hau wabe mukaiguithania wabe uthi muiguithania so irakuonia uritu na rimwe ni ndiuka twaria uhoro cio wakwa kurekana tondu andu aingi mathina maria twina mo muthi uyu ni gukuania kwa kurekana na kingi na ndwari grudge citagwo atia na Gikuyu nicio ndirethera ritwa maundu ma muku na ku dekiro muku yes that's the word muku riu andu aingi ginya me thibitari actually ndwari cio mena cio ni mumirimu ndironeka kwaga kurekanira wo rimwe ni urinjita twari uhoro ucio koguo Ngai akauga utige kiheo kiu hau uguo leave it uthi mwambe muiguithanie ucoke uke that's how powerful unforgiveness riu ni kuga hindi mundu atari na uhoro wa kurekanira na no urathi na mbe na gwikaira Ngai na gwita Ngai ni uhuthu wage kuona macokio hena ene ukora ore ni uyakiire kihingo nona Ngai ni arenda gucokia mahoya maku no roho ucio wakwa akurekanira wi thiini waku uhingite mirango yo ya irathimo iria Ngai angenda gukurathima nacio ko ucio ni undu umwe undu wa keri uria utumaga ngukuhe maundu matano ngwicia ni kurikia turarikia undu wa keri uria utumaga mahoya maitu mae kuiguo ni kindu gitagwo mwitio na mehia pride no aririkana the Pharisee aroka akauga nie ndehinga maita matatu wiki nie ne ndutaga gicunje 10 na ndiceragiro nie nona that pride mwitio ucio ni utumaga Ngai age kuigua mahoya maku mundu ria mwitia biacara igoti onoko ari mwihia ni tondu wa kwinyihia ku Ngai akigua mahoya make nona ari kuri andu aria makorwo ona ringi onoko ni kanitha monaga riu ni onjorua cia mahoya you know it's like they have a perfect life ninya mjui kuomba mimi naweza omba 12 hours you know mathaa 12 nie those kind of things onoko nitama turahoya kuri andu ona riu ringi ona andikite arahoya thiko 90 na kandika hau Facebook day 49 uguo I mean maundu macio mothe na nikio orona Jesu akiona ria turehinga tutigathi tukianagirira ona we hake maguta tia guthia ti uhunyukite wira gi andu ndi mahoya-ini ona nikio hinjite uguo tiraria some of those things mahana